Thutha wa miaka mingi ya kwimathira o hathara, riu maundu kambuni ya ukui wa ndege ya Kenya Airways makoneka gukorwo moete mwerekera ungi thutha wa bunge ya kibururi kuhitukira kamiti ya ukui kuhitukia mendekithia matiganite maria riu magutua kambuni ino kambuni ya thirikari. Kuringana na uria murugamo wa shares uikarite kwa ihinda riri, thirikari iri na gicunjĩ kia 48.9 harĩ igana. Akombithia KQ makoya gicunjĩ kia 38.1 harĩ igana, koguo kambuni ya KLM ikioya gicunjĩ kia 7.1 harĩ igana. Undu uria riu utanyite gucenjia, thirikari igitanya kwandandura shares ciayo nginyagia makiria ya gicunjĩ kia 51 harĩ igana. Kuringana na riandikithia riri, itanya ria mbere ni kumba kambuni ya Hamwe iria yoikaine ta AHC iria gukorwo na honge itiganite, ari ni hamwe na ruhonge rwa ukui, ruhonge rwa kuramata iharo cia ndege, uheani wa motungata matiganite, undu mwe na ruhonge rwa thukuru wa kothi cia ukui wa ndege. Kuna no nginyagia thirikari ikinyie makiria gicunjĩ kia 51 harĩ igana gia shares, ikinya ria mbere rikoneka ari uguri wa shares kuma kuri ene shares aria nini aria matanyihirie 80,000, undu ria ene shares aya makoretwo makimenereria makiuga undu uyu ni uguthararia uigithia wao. Mogaruruku mangi maria matanyitwo ni hamwe na thirikari kuoya urugamiriri wothe wa kambuni ya Kenya Airways, uthurimi aruti wa wira othe, thirikari kuriha mathire mothe ma kambuni ino, kambuni ya Kenya Airways kweherio thoko-ini ya shares ya NSE, undu mwe na kambuni ino kwamba kwehererio urihi wa magoti kwa ihinda. Handu-ini ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Bataru wa Mwangi.